Hakuhĩ na taũni ya Mũkũyũ wa Ndirica Township gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, mburoti-inĩ ĩno nĩho Peter Mbirara aikaraga. Kũringana na mwene nyũmba ici hamwe na arĩa mariganĩtie, mũndũrũme ũyũ agirwo gwa kahinda ga kiumia kĩmwe. Nĩtũnyitwo nĩ kĩeha na ihenya mũno thutha wa kũmenyithio mũthuri ũmwe witũ wa athuri a CMA, mũthuri tũrendete mũno, mũthuri ũrarĩ devoted member wa CMA, nĩ ahurũkĩte na njĩra tũtangĩmenya tondũ ũguo twerwo twoka twamũkora nyũmba, no nĩ tũraigua tũrĩirwo nĩ mũndũ ũmwe mwega tondũ nĩ akoretwo devoted na nĩ akoretwo akĩrũmĩrĩra kĩama gĩa CMA mũno na maũndũ mothe ma kanitha. Nĩ mũthuri ũratũkenagia mũno na nĩ tũkoretwo twĩ nake ihinda inene na nĩ twarigwo nĩ atĩa tũngiuga nĩ tũraga ciugo cia kuga, no nĩ tũkwĩra Ngai ekaga kwenda gwake. Mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ, ehĩtũkĩri na arĩa maikaraga hakuhĩ na nyũmba ici marambĩrĩria kũigua mũnungo na kĩheera kĩũru, na ngitarathira icuhĩrĩire ndirica ya nyũmba ĩrĩa mũndũrũme ũyũ araikaraga, na hatarĩ nganja mareciria aya gũkorwo akuĩrĩire nyũmba. Ararĩ mũtana mũno, mũkeni, araragia ciugo cia wisdom, hĩndĩ ciothe araria ũhoro wa kanitha, na nĩ ararĩ na attachment nene mũno na Ngai wake. Koguo no aramarutaga kiugo na gwathĩka na kuga atĩ nĩ mwega, ti kuga ndararĩ wa discipline. Ndangĩronire mwana agĩka ũru kana mũndũ age kũmwĩra. Thutha wa maabitha a borithi gwĩkinyia mararĩ na ihinda iritũ amu nyũmba ĩno ĩrarĩ hinge na thĩinĩ, na matua ndirica na kũingĩra, marakora Peter Mbirara akuĩrĩire gĩtanda-inĩ gĩake ũrĩa akomete. Mũndũrũme ũyũ na ũrĩa wĩrĩkanaga kwao mũciĩ nĩ mwena wa Mũgoirio gũkũ Kĩharũ, ararutaga wĩra wa kũhanda na kũrĩmĩra andũ a Mũrang'a na matũũra marĩa marigicĩirie mahũa, na ararĩ mũrũmĩrĩri wa ũma na mũmemba wa kanitha wa Kathoreki ya Mũmbi. Ararutaga wĩra wa, he was a florist, na wĩra ũcio nĩ taguo arutĩte mĩaka mĩingĩ wa gũthondeka mahũa, na nĩendete beauty na ũtheru na njĩra nene mũno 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 mũno. Ararĩ my neighbor, na ararĩ mũthuri mũkeni mũno na ndararĩ ũru na mũndũ, na ũmũthĩ rũcinĩ nĩguo twanũti gwake nĩ gũkumaga ngi, na twagĩthiĩ kũrora twakora nĩwe ũkuĩrĩire nyũmba. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ wũigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thirikari ya kaũntĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũkũyũ Kĩharũ, kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.